Songo, and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. No wake igore mugithi guikia kura rita riri mutigathi guikia tondu wa matakataka mundu areto maito matakataka mana kumau ati tondu mundu ni inaga wega kanitha haria mbere riu ucio gacagurwo ungi ni arahunjia wega ucio gacagurwo andu othe na rike maramba kwiheritwa andu othe muramenya mareheire ritwa nginya maraina aini maretuire mapasta mugucoka muigwe ni maumanire tigithomo tiki ni matakataka mandu angituka umanire kwa thirikari guteithagia na tati riu tai mucaguri twa murathani tondu araria wega horo wa boy child amuteithitie atia mutumia ucio mutumia muguruki makinya kuria bunga igure tena matukira muka wa sudi muka wao ndugetukio ndu utagituka mukanga wao nginya kinyitwo ready handed na mundurume ungi uria wetagwo ni anyitirwo na mundurume uriku ready handed nonsense atumia acio othe mweciragia mena bata na inyue ati tona iga boy child acokire gwatinangia keki ihora stadium ruiro kimugutha nayo ni ihora stadium kana niyo ni ruiro stadium to mari ruiro ani ngaiga ihora ti ihora sorry ruiro stadium aerio ati keki ire tinangagio tone matironi wa keki miaka yothe ndangina takataka ta inyuna nyuma mucagurire ndari na time ya andu ta inyue mutiria kirathi giake atinangiria keki agikiria andu ta ngui iguru guo andu matengeranagie to manyite keki yonganagio nginya thi arikia gucagurwo andu me wira anyitirwo na wakuraya rojini andu me wira mutumia we ni boy child mukawasudi mukabaruko kataka mohenirie oguo muge macagura rita riri mundu mahuthire hakiri nikio kiama kia DCP gacagwo no korwo ndagakorwo ring leader wake ndagakorwo yani kingpin yani ndagakorwo barotini kiama giake kirihetukagwo na githomo mugacagura mwanake thomete itura rianyu na nikio ndu mathoma Kenya matiandikagwo wira to murirehaga matakataka manyu to ni mumoya to karehe mundu to ni nawe gato ni araria wega to ni areka mugacagurirwo ndu matena githomo kiama kiu kirororwo background ginya githomo mbere ya kujoin nikio na gitiraneyo andu othe ngaru ya rire umirwo position ajirie kuruma kiria gacagua kiugaga ona ni amwikiria ngate ona ni arumiria ngawa kana ekete ati ajirie magatharau uguruki mundu othe imwe position arathi akiguruka to ndari na githomo gitiro yo ndu matari na githomo iniwe kiama kiu kina mubango gitihana cia maicingi ati uria waima na njira gitira yo oguo ni marora no maranengere kwa ngaru ya ndangia ni roto no stand tu kiu aikoro wari wa 3 kana 4 kana wandikitwo hindi ya ruto kiu ndungiingira matira need qualification na wingi wa andu wa mitandao marenda mundu ungi move bururi forward uti ucoka na thutha koguo ri kina mubango kiu no korwo gitire na president akomba rotini gwiciria andu ake ni makorwo no wega tondu mari ingi bunge ri ndangira impeach ro korwo ni na kiama aingirite gitiini na ngari ene ni turawira twathirio hiki na ngari ene yathuka tukiingatwo kana tukigirio kumehaica tugicoka ugethara idio gicoka nikio riu ona hotire ko impeach to ndari na andu bunge akiama okimwe mangi mutetera tondu othe ni ma control twene ciama ni aregire kuingira ngari ati ya mundu ta mturia ta Moses ni amwirite ati makiambiriria kunyitana na Ruto ndakathio hiki na ngari ene agikararia ndamenyete yani no arugwo ni Ruto to Ruto nake okiria mwihithiire agicoka mugaruruka so it happens to everybody on it tugia na arata magatugarurukira iguru umukite maundu manene na maingi kwa guori teio ni chama gani DCP kiagacagua ni kiroyo andu athomu gitiroyo uria kiaruto kioire andu kiaruto no uria woka oko wendagia mikefe we Muraya hana na wina customer nyingi wi mbere wi na kiama kiaruto gitimataga wiu umwendia wa kirafu na customer nyingi ni ciaheagwo nginya taito ya HSC asironge cia ndose ni ukamarehe maikia kuro we mbere we rona no andikwo thirikari-ini ya ruto ndimataga asudi ni study tu na 3 andu othe thirikari yo hana hujia reme Kenya ahujio othe Kenya ni atatu athomu Kenya ngima hujio othe na study 3 muye gune andu 3 tumekithe matawasi mundu cio ndari lazima angitora handu andikwo wira ona na sokete yenda ngihurira andu nguo na wakiona ona sarume uri muiyaga na agithio magoro rekordaga nginya nyina uguronire uri akirekordithie ciana ciake sarume uri ugurukaga brother ya Sege Faulu sister ya Shege Poro Chege kale gatuheaga expose cia ya TikTok sarume rekordaga nginya nyina akiaria akaira nyina ithe ndwajiri no ndigira kirume akarekondi nyina akamwanika nyina akaria uri ukiri to muciari no muciari no to sarume no muguruki wa mathareri nginya muthe mwitikagia no athio magana ni hallucination cia ngima na Njohi na andu sarume ni muguruki ni anyua dawa cia mathare mena ciro wao ni magurukaga akarekondi nyina akamwikira ciugo kanwa gacoka akamurekondi mukecirio no content gucambithia muciari ndari ona ndo mekumwira ni uruikaga
twahia tondu akiikaga mweri na hikagio ni mera na gavira na andu nicio ndiraigua makirecording ina nacio hau itingiona riu itingimwira tombora nacio ti understand to Sarume ti muhonoki ni muici wa nake wa mitandao katika nyanga amewaonyesha vile atafanya 2027 mwino wega mwarega kuhoya Ngai uguo rokahinga maundu mamwe ndamuri mukahererio no Ngai no ti mundu ucoke wone aini mekwanjitie gubanga kiundu gia kuhenania ni maraharwo nigetha mwanjie kubai nonsense mwanjie kumaiguira tha ngaundu mekaga Kenya muikare mwi macho mundu witagwo muini no ngikaigua ni araharwo move page iyo ngira watirio ukiandika mwira rest in peace se no madirie bururi hindi iyo ingi no marendirie no matumire ka sagi wa impeach magicoka magitwo the makiheo mbeca maheagwo ngiri 50 tukionaga ongiamonire makiuga tano tena kuuri kiria rini tano tena magacokia mundu mathii makiumaga auga mundu ewo ndio na mukane mwari kane muri ukamwira rest in peace mama tigo kaginya na mwari guo katuhenio na kene araharwo kacia nyinyi eyo therari acting ni tumui ti hindi mwahota ti hindi mwambiriria gukombora itanda cia thibitari mugakoma Karangu ni ari akombora thibitari na agakoma na hece ndungu na hece na kiremba giake ndangigua thoni agikara hau akajia gucaya na nigia gukombora kuma hindi mwakiri uguo tukionaga na maheni mara twana henio ni Karangu Kenya turature tutigirite Karangu ateraria mana matuire mukora we tutire maheni mangi turabai tutikarite twi macho tuhingurite maitho mwahenania mweka kindu kia maheni ngaumira ngamwira maheni tondu ingi me Africa matikuranaga naisi make